Brigade on duty. Yes, madam. Take your position. Thank you, madam. Permission to approach the bishop, madam. Permission granted. Thank you, madam. Welcome. Permission to inspect the parade, madam. Sir. Sir. Thank you, sir. Yes, madam. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, Lord, I want to be in the number. Oh, when the saints go marching in. Oh, when they crown him Lord of all. Oh, when they crown him Lord of all. Oh, Lord, I want to be in that number. Oh, when they crown him Lord of all. Oh, when they gather around the throne. Oh, when they gather around the throne. Oh, Lord, I want to be in that number. When they gather around the throne. Oh, when the saints go marching in. Church, be ready to sing the national anthem. Brigade salute. DJ national anthem stanza 1. Nguvu yetu ilete baraka kwetu. East African anthem, 1 stanza. Mungu twaomba uilinde. Mungu twaomba ulilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike
Remove your headdresses. Brigade promise. Return your headdresses. Drop. Thank you so much, our bishop. Brigade on duty, you can take the bishop to his position. About turn. Parade move. Hallelujah. Amen. Tuwapigie makofi mazuri wanapotoka hapo. Hao ndio brigade ya kanisa ya Pristine. Si wamefanya kazi mzuri? Si tusikue mikono tuseme tu abarikiwe. Mwathani twahoera ciana citu magikura makure makwendete na mende kigongona. Aya marugamirire generation ciothe iria ciekuona iria igoka na kuma ndagika ino Mwathani tondu kigongona-ini giaku niho marutirwo tungata ucio urotuma ngoro ciao ikwende na iture kwa Ngai. Ndakaba ciana ciothe iria ciothe cia Sunday school iria ciothe cia makanitha maitu kuria guothe mari Ngai wa kigongona makabe na thakame yaku mature makwendete thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru. Guothe tuge amen. Ithuothe aciari tuge amen. Ngai arathime rucio rwitu, Ngai arathime ciana citu. We prophesy for our children ati nio mekwenda Ngai makiria maitu mature kwa Ngai, mature kwa Jehova na magatuika atungatiri anene atongoria magithoma matongoragia nginya thukuru thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru. Kwenda gucokia praise team tondu nao ni gukiumo ihinda-ini riu wa gitio. Praise team, you may take your position. You may take your position. Nigetha uhoro cio korwo wi mwega na Ngai witu ni aguturathima tondu uhoro cio kiri mwega no kiri wa Ngai. Are you happy to be here? Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kanitha uyu ni witu na rekei ndimwire ona tutathiete na mbere tutainite. I want to assure you ni ati gutiri mundu riu ugatigwo na thutha. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Gutiri mundu ona omwe wa kanitha uyu ugatigwo na thutha. Amen. Na ria nguga gutiri ugatigwo na thutha, that means financially, mentally, amen, and spiritually. Amen. Ngoro cia andu a Ngai bataire guikaraga ikenete. Amina. Na kuma ndagika ino ndatangatha. Amen. Nginya maroho maria mothe meragwo matiumaga ma mirimu ma ndwari maroho mothe ma thina ndamokirira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru. And I am here to declare thutha wa mbara nene gukaga uhotani. We are winners and together we will win. Duothe turi guku nigetha tuhotanirwo ni Ngai na Jehova ni eguturathima. Pigia Bwana Yesu makoma mazuri. Hallelujah. Number 2, kuri no garuruku guthio kionaga wa kigongona. Number 2, tondu every level ni koragwo na unene wayo. Amen. O level yothe ni koragwo na utungata wayo na ni ukuona maundu riu memega. Ni tuhoete muno. I remember tukianjiriria kanitha uyu ndamwirire nderirwo ni Ngai ni clinic. Yes. Na ni kuririkana nderwo ni clinic aingi mari agukoma neguo ni mahetwo itanda. Yes. Tondu andu angi mokite mari aguraru
mokite ngoro ciao cinamite Amen. koguo ni makoretwo mahetwo handu mangikoma kio giatumaga wone kianjiriria-ini twari na mahinda maingi muno ma maithori na mundu wothe ungionire wonaga uria wi mbere yaku ukona irema ciake. Yes. I don't know kama utanielewa ama utanisikiza vile nasema. Twaruthanagiririo kona Ngai uyu ni ng'ania waririkana irema iria okite nacio mokera Ngai tuhonie tukiuma ho tukiheo rutha riu tume itanda-ini tugitikirio tutuike andu casualty ndu mariukaga makaikira makona ndagitari makainuka. Amina. Tukianjia kuona hinya wa Ngai andu aingi makiguciririo ni Ngai uyu tukigia na huduma cia andu aingi muno aria marokaga kanitha-ini. Oh yes. Moimite kundu kungi magoka na makirathimirwo kigongona-ini giki magitikia Ngai witu na uthikiririe wega muno tondu guo ndiraria ni njui ni wa bata makiria makiguciririo ni Ngai witu tukigia na muthenya witagwo wa huduma Friday. Yes. Magiuka makihonera guku Amen. magiuka makitongera guku magiuka makigira indo guku Amen. no mari o ageni na magithie. Yes. No gatagata-ini kau ona ithuĩ Ngai ndariganĩirwo nĩ ithuĩ tondu tugiuka kigongona-ini giki. I remember we used to have only 2 cars. Yes. But today ukiuma kigongona-ini giki urore nja ngari nĩ nyingĩ kũrĩ andũ. Nĩguo. Bwana asifiwe. Amen. Tondu Ngai witũ nĩ atũrathimĩte. Ngwenda rĩu gwĩkĩra meciria-inĩ maku tũtanathiĩ mũno nĩ atĩ angĩkorwo Ngai atwĩkĩire ũũ Yes. twĩ werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ gwa kũnyua twethaga maĩ tukaringa ihiga kĩa hinya kũringa ihiga turarĩ na mũtũrĩre wa kũringa mahiga nĩgetha maume maĩ. But I want to assure you kuma mũthenya wa ũmũthĩ rĩu maũndũ manjie gwĩkĩka. Amen. Angĩkorwo nĩ kũrĩ the promised land ndanĩrĩra ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ watu waanze kututazama. Oh, yes. The promised land is here. Amen. Ũmũthĩ ndinoiga casualty na ũmũthĩ ndinauga thibitarĩ. Oh, yes. The promised land. Amen. Kuria Ngai eragira andu ni ngamutwara. Oh, yeah. It is this place. Amen. This altar. Oh, yes. Angĩkorwo tukuhoya Ngai ahingũre mĩrango Amen. andu manjĩrĩrie ku doubt. Oh, yes. We are going to do that. Oh, yes. Angĩkorwo tukuhoya Oh, yes. andu arwaru mahone. Amen. We are going to do that. Amen. Angĩkorwo tukuhoera bũrũri Oh, yes. kũgĩe thayũ. Amen. That is what we are going to do. Oh, yes. Nĩndetĩkanĩria nawe ũmũthĩ o ta ũrĩa Ngai athurĩte. Oh, yes. Yake maguta maya Nĩguo. nĩ kĩguni harĩ we. Amen. Nĩ kĩrathimo harĩ we. Oh, yes. Ngai arotũrathima ithuothe Amen. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na rĩu nĩtũgũkĩgĩa na seriousness. Rũciinĩ nĩnjugire we must have a seriousness. Tũtitũke twaingĩra ibanda-inĩ nĩ speech ya mbere ya gũtuĩka mũthikabu. Mũndũ ekũrera mwana ahiũkanagia nake agĩkuruma getha ndakanaingĩre kĩraĩ na kĩna maĩ. Nĩguo. Angĩanjia gũtang'atang'a ahiũkanagia nake metha-inĩ ndakanagwe riko-inĩ. Mwana anyitagwo aroretwo wega. Season ĩyo yothe nĩ tumĩte ya gũkuruma tũkoima hau tũkanjia gũtembea rĩu nĩ gũthiĩ tũretwara. Yes. Get me. Rĩu twaingĩra level ĩngĩ ya gwĩtwara Yes. tondũ mũndũ ũrĩtwaraga nĩ akinyaga Amen. harĩa tũthiaga rĩu kũrĩa twethaga kũrĩa ndamwĩrire nĩ ngamũtwara rĩu nĩkuo kũrĩ kũrĩa Ngai anjĩrire nĩ ngakinyia andũ. The serious business nĩ yahĩtie